kiuno ke mwathani endaga tukamunengera ugoci wake maundu macio mange mothe Ngai akamalaini. Thank you so much. Na mundu wa muico itangia ku appreciate ni my bishop Vision Ben ni arugamite nani muno agatuhoera. Vision Ben kanitha wothe witu wa JCM headquarter aria othe matunyitireire na mahoya magoka gutu support my friends brothers of compassion makanyitirira Ngai akamutumanira mugira batara. Thank you so much. So, thank you so much. May God bless you. Na Ngai amwende na muige muno na mugituhe wira ni twahingura mirango. May God bless you. Kumono goci ni cia mwathani. Asante. Oh, tuheane namba citu cia thimu. Ona ungiingira haria Google, Google Pony Mobile Spares Limited Ruiru, ugutukora hau. Namba itu ni 0708 198 931 0708 198 931. Na kindu vasi ya mwisho ngithi kuma thiini wa ibuku ria Philippians 1:6 ikauga wira uyu turaukenera tondu wa kindu kimwe mundu uria apagiriria wira mwega thiini witu na warokire kunina na no uyu warokire gwika uguo gumo no goci mucokerere. Haya, tumpigie makofi director na director rugamite haha tumuhuria makofi mega turugamite haha. Haya, nondo wa mutumia wake wa kanitha-ini ukawa gatibogeithie ukawa gatiba uhumugeithie na mweke heo kiria ugucangeire munengera kiheo yada umunengera u nigetha ndimwire hau hangi uria tuguthie eni kuria JCM nitukoragwo tugayanite atumia eni nondo uguo nigo twiragwo ni bishop. Asante sana, thank you very much. Leu uga leu nimonogete koina koina now in 3 2 DJ Gana dia kainare temera vena. Otak gua punya kata. Nah dunia yang bodoh. Boga boga ya. Boga na kesia dia. Tapi gua nak mana. Wani wa bodoh ni.
This is DJ Helper 254. Ero cionge atiriri gukiriria ni kwa bata. Praise the name of the Lord. Kai mwendete monio na mukenda ngai wake o mwahiga nginya bara ni kwenda mboni turauga Ruiru ni mtaa na fundi na duka riu nie ndenda kumugeithia tondu tutirenda mahinda maingi mario ni miario umuthi ni miario menini rwimbo rwingi atia tondu uhoro uyu tukiri umuthi ni uhoro wa gucokerio ngai ngatho na gukunguirwo nie njitagwo Bishop Ben reke nyone andu a JCM arewe ai kare inyuothe andu a ngai inyuothe ni wa JCM. Haya, hebu nione watu wa online, wale wa online. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata, no mothe no nginya mũrĩrĩa kĩndũ gĩakwa. Etiguo. Na mimi nawapenda sana. Na wacha nikwambie kitu kimoja. Ruiru ni mahali ambapo mtu anaweza fanyika kitu. Na imagine ni kuria njiarĩirwo na kũu guothe ngahũngũtũka mbũrũrũ cia mũhuro wa riũa ngatuĩkĩra Bishop Ruiru. Karora Boni kuria aumite kuria Subukia akahura weru agoka agatuikira mundu wa bata Ruiru. This is my prophecy. Ona we oro tuikira kindu Ruiru ni mari tware ya Jesu. Ona we oro tuikira kindu Ruiru ino. Amen. Siku ya leo ni siku ya baraka sana na nigukenera Ngai muno. Rwimbo rwakwa ungirikiriria hau he handu haroiga ni ngenete ni kumenya mahoya ni makinyaga. Ni kuri hindi mundu ahoyaga ukona ta gwi kundu mahoya maku marathi. No ni ngwenda gukwira umwe muikari wa Ruiru, angikorwo wi mahoya-ini he undu wihokeire Ngai ndugatige kuhoya. Mahoya ni kuri kundu mekaga atia na ni kuri mundu mathikagire. If there is a praying human being, there is a listening God. Ndugatige kuhoya angikorwo umuthi niwe na duka na to duka stage-ini hari andu othe icoke rigania na super mundu ndakwiraga utige ngumaka ndamwiraga atige kumaka he undu ngwenda kwario. Lakini kabla ya hapo tuko na wachungaji wetu. Ningependa wachungaji wetu ambao wamefika wakaribia hapa ili niwajulishe kwa wachungaji wetu walio hapa. Mundu turetwa tu na kurio tungataga nigetha tutikarie mando aya. Bwana asifiwe. Andũ a Ruiru mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Pastor Frank, ngoragwo kũrĩa JCM na ũguo ngarũgamĩrĩra kanitha wa online. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ruiru mũrĩega, na niĩ njĩtagwo Pastor Kim Mohea, hunjagia na kanitha wa JCM Limuru. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Sami Mohea, hunjagia na kanitha wa JCM Church Naivasha. Amen. Mwathani arogocwo muno. Njĩtagwo Evangelist Gatuthu, ndungataga headquarter. Asante. Na igongona rĩrĩ rĩũkĩtwo mpaka pastor wetu mgeni amekuja, wacha awasalimie. Bwana asifiwe.
Watu wa Roiro tunafuraha sana kukuja hapa and nitukeneire mwathani ni uhoro uyu wa Boni. Nie ndutaga wira Dubai na ndungataga kuu na muno ni tutumaga mirigo ya andu aria marehaga mirigo ona ino ta ya thimo, perfumes, indo ciothe ciumaga Dubai nginya nguo na iratu ni tutumaga na tukeneire Ngai ni Bishop guka kuhingurira Boni duka eno na inyuothe ni twamukaribisha na ni twauga ni thengio. Amen. Asante. Boni kanitha-ini ndakoragwo ewika. Boni ni member wa Brothers of Compassion. Are we together? Na Brothers of Compassion ni gwenda kumutia muno ni wendo uria muonia Boni tondu mundu mwega arihagwo na wega kana tiguo. Ona ni mwanya na ndugamite haha njukire kuriha Boni wega wake tondu Boni ni mukiririria. Boni ni endete Ngai and he knows what is right kana tiguo. When you know what is right, you stick to what is right. Kana tiguo. Na Brothers of Compassion wako hapa, wale wako tu karibu, wakaribie hapa, wale wako karibu. Huyo etagwo Elias. Na wewe nini unapeaga mademu? Hata kile ndo akimarauga abuna na ile tu. Anyu ida imoke mugathiriria mugote moguo kwa haya. Uyu nake etagwo Baria akona kambuni etagwo Cactus Properties makoragwo haria Greenspot mendagia migunda. Uyu etagwo Bishop Adonai nake uyu ungenda guthi kuruta mawira mabũrũri ma nanja etagwo Talbo Delight. Ungenda guthi kuruta mawira macio umuone koragwo haria tauni na unogiuka kanitha-ini ni ukumuona wako hapo hao wengine. We nduke haha we niki Shashamane weekdays etagwo Mofam umuthi etagwo Shashamane. Oyo etagwo Professor George cukuru yao ni weria etagwo Milestone Institute. Ruo ngenda guthie kuona muthuri wa gutware nanja na keyo thia kuhe kothi ri tumaga oyo atware mundu nake makoragwo kuria Thika Tanzania na kundu kwingi na wote ni washirika wa JCM. Oyo etagwo Kimani Zunguka Africa. Na kewira wake ni guguceria bururi uyu na thina yothe handu ngenda gwika atia ungienda guthi na kewetagwo ni umenyekete riu na kewetagwo Jamus nowe muthuri uria wendaga indo cia guthakaria atumia ungienda gutunguha wende kweruha wende gukuhiha wende kuni atikanoni na kapoti riu nake etagwo Jamus akoragwo kuria tauni na uyu nake etagwo Silver Line akoragwo haria bypass endagia bao na indo cia miako wauma Rubis handu wewe hau na bao ni kwa muthuri uyu nake etagwo Samiwa Tosu Motors ni umwe wa kurino aria Ngai atundirite ta thambutha na endagia ngari haria Kiambu Road. Ungienda motoka wa kuriha kaci kana gathire uthie hau ni guteithia wewe wa Brothers of Compassion. Uyu nake etagwo atia Master wa Mwangi tiguo. Riu nake akoragwo haria kianda wahituka Karuguru na haha mbere handu hetagwo KJ nake endagia bao rangi indo cia hardware etagwo Jujes. Uyu nake etagwo Mr Charles kana Mzai ugai Mzai nake Mzai endagia maguta ma ngari endagia maguru endagia keki hau mukawaini matumbo akoragwo haria Tosha bypass Tosha no ya haha uyoka Roiro haria Jomoko na kuria Rwaka etagwo Mr Chance na noe chairman wetu wapi Brothers of Compassion wameisha ama walishuka chini. Haya huyu nake etagwo Alex uga Alex
nono gwe othe mekirite uyu no tumaga kura Naikuru etagwo Nakuru Uniform Outfitters nguo ici ciothe ona nĩ ndairwo yakwa na haha thutha yandĩkĩtwo Compassionate Bazoo rĩu twarĩkia haha ndute kara ĩyo nĩyo ndĩrekĩra ona niĩ menye ũrĩa maragiĩka mũndũ aiga gũthiĩ. Haya, watu ni wengi hapa, tuko na huyo no patron wa Brothers of Compassion etagwo Satima. Wai Satima nake endagia rangi wakwa kama nyumba maya mothe murona akoragwo tauni na haria bypass haria corner, na nitumwendete muno no tutongoragia ona ni member ona ni ngoragwo gitongorio. Najua washirika wetu ni wengi sana wa JCM, naona mmejaa hapa na wengine pale, wale wanapika, wamama wote wale wanatupikia leo. Ninaona akina Wagatifa. Wapi Wagatifa? Oka oyo uri ndoe mutumia wa Boni kanitha-ini. Ndonire mwanake uyu ndimunengere mundu wikitie matuko nigetha uyu amwirage ni akumutigira kirumia gakwirutaniria ndukiogaithie mama etako nyoko gaithaneje. Wonderful. Sasa sitaki tuchukue masaa mengi, nataka tufungue duka. Kuroria aya andu aya ndaru niki mwina bata nao. Uyu etagwo Kuroria TV. Uyu riu ugikaigwa Boni nyaiyete uyu ena party yake ukeiwo tondu matindaga hamwe na akoragwo e content creator na tunampenda sana. Mimi naona watu wengi hapa no ndimugwete inyuothe, lakini wacha niwaambie asante kwa sababu ya kukuja kuonyesha Boni upendo na andu aruiru mutongoretio ni matereba na makanga ma stage ino yitu. Ngai witu aro murathima na tondu umuthi nie jaragi horo amutu wetagwo atia Raha Premium Kabagara. Githe tiguo Raha Premium ngano na nĩ mwĩtwe na ngano njerũ tondũ tũrahingũria gĩthĩnjĩro. Githe tiguo na tukari horo wa mũtu wa ngima wĩtagwo mwĩvoko na irio cia mahiũ ciĩtagwo Joy Max Feeds. Rĩu nĩ ũmũthĩ ta Bishop wa JCM kana Bishop wa Kabagara. Nĩ njĩtagwo Bishop wa Kabagara. Ithe mũtiona kanitha itũ ĩtagwo ya Kabagara. Ũmũthĩ nĩ ndaugire nĩ ngũmũrugĩra cabaci. Ndogire gutire mundu tekuria cabaci haha no akorirwo nduriaga kana okorwo he kindu uhuthirite githatwaranaga naki no tondu turaka kunyitwo ugeni ni andu a stage. Inyuĩ andu a stage munengere munene wanyu okewe cabaci cianyu na ndo na iria rĩanyu ĩtiguo he andu megukirite ni hau munjethere munene wanyu cabaci cia andu a stage cikuneanwo na ndo na iria rĩao. Ithe tiguo acoke angĩtũgũtigwo haha twĩbange na iria ritũ na cabaci. Ũngĩenda wega reke marĩe makĩihũragia ngari tondu wĩra wao no ũreka atĩa no ũrathi na mbere ningĩ matweherere citũigane. Rĩu rĩ na andu a stage nĩ nginya atumia arĩa me hau thĩinĩ. Githe tiguo nigetha tuthie na mbere wega itiguo. Kwa hivyo wale wa mama wako jikoni na wazee muandae ha ithuĩ nĩ tũrĩrĩa kanitha witũ wĩtĩkĩtie twacokanĩrĩria andu no nginya twĩke ũrĩa Jesu ekaga atĩa acokanagĩrĩria andu na agatiga nĩ meka atĩa na watumia arĩa me haha atumia nauga atumia nao nĩ mekũheo mũtu ona kana wĩinũke no mwe ũmenye nĩ tondu wa Boni wa gũkwanunga ngimomo ũmũthĩ. Ithe tiguo na indo icio ciothe no tugi ũcio wothe ũheanĩtwo nĩ kambuni ya Raha Premium. Ithe tiguo ũmũthĩ ĩro ũcio ũngĩ ũmũthĩ mandĩra rĩa Kabagara. Actually ona rutĩra ciana ciaku thimũ ruta thimũ ũhũrĩre ciana ciaku ũmere maite mũgũnda ũcio wa gĩthĩi wĩkũ. Ũrĩa ciana ciaku thimũ mere mũtũ ũcio wĩkũ wa gĩthĩi-rĩ wĩtei mũgũnda tondu ũmũthĩ ũrathi kũrĩa mũtu wa gĩthĩi kĩhiũ itiguo gĩkĩ kĩa Raha Premium tũrarugũrĩria. Githe yau ti hega. Sasa nigetha hingũre nduka ĩrĩa nĩ ngwenda Pastor Frank kana ũrĩa wĩna mic athomere ibuku rĩa thimo ithatũ tondu nĩ ngwenda kwarĩria Boni